Ciiko cia ciana cia ndigwa kunyamario na njĩra itiganĩte nĩciongererekete na njĩra nene kaunti-ini ya Narok, kuria abitha wa ciana Narok ya Ruhonge na irathĩro Pilot Kaemba augite aria matigagĩrwo ciana ici magĩrĩirwo nĩ gũcirũmbũiya tarĩ ciao. Kaemba nĩongereire kuga atĩ nyingĩ cia ciana ici makĩria cia airĩtu nĩikoretwo ikĩhikithio itakinyĩtie mĩaka nĩguo kũhotithia aria maikaraga nao kwĩguna na mbeca cia rũracio, ũndũ ũrĩa akũmithĩtie na njĩra nene. Watoto yatima Kenya ni kama milioni 3, na ukiangalia kwa hiyo milioni 3 watoto wengi kwa hawa mayatima wanakaa katika hali ambayo sio ya kufurahisha, ni hali yenye watoto hawapati haki zao. Oho ni arutite mukana kuria riothe mahinyagiriria ciana ici cia ndigwa kuria oritie macibo gukorwo makiruta wira wao na wigirereki niguo gutigirira gutire ciana cia ndigwa iranyamario. Kesi yoyote yenye tutapata itakuwa tunaipeleka kotini. Tukipata kesi yoyote ambayo watoto ni yatima na watoto wamefurushwa kutoka manyumbani, haitakuwa sasa tena inaenda kwa chifu. Na changamoto nyingi sana ambayo tungeomba labda machifu wawe macho na wawe wazi kuelezea ukweli wa kile kinachotendeka huko ndani kuhusu watoto, kwa mambo ya ukeketaji, kwa mambo ya ndoa za mapema pamoja na mimba za mapema. Oho ni ugite mari na gikeno kuona muiretu wa ndigwa wa ukuru wa miaka 22 na uria wahonokirio mwaka wa 2005 yarahubirwo thũmbĩ University ya Baraton kuria maugite we ni kionereria kiega kuri ciana iria citete mwihoko muturire-ini. Sima ambao wako mahali popote Mungu akaweza kuniwezesha, nataka kusaidia at least 1 or 2 au pia wasimame siku moja waongee kama mimi wakiwa na furaha moyoni mwao. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro.